Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria hageithika muthenya umuthi topic ira twinayo actually torio ni Saimo itwa production uguo ni kuga yuma kuri muthuri ni special request ira gwiraga ati no ngore hare hatu 2989 orodo na page ya Boy wa Muturi na page ino FM uhote gukorwo githie na mbere na guturia umuthi ndithini wa thibitari wa Plainsview Hospital haho mwena wa Ruiro farafari ya Thika Super Highway na dena Dr. Jane Ikonya Mbaire na gwenda umuthi Saimo uguo aturia Dr. Jane tucokia tiriri aroria force labor ni kuga atia ni wega muno wa Boy wa Muturi riu kiuria kiukiorio kia force labor kuri atumia magiaga ruo ruhana rwa mwana no ruo ruu ri rutiri undu rurarehe rutirarehe cervical dilatation true labor ne yagirirwo oigwe ruo na gukorwo cervix nayo ni rekata ni rahinguka kwoguo angikorwo raigwo ruo na gutiri undu rureka then iyo niyo force labor okay ni kuga ni turi mithemba ingi ya labor ni kuri true labor true labor ni iria yukaga ukona mutumia na raigwa ruo na aga contract na kahinguka cervix atumia ria nginyonaga makirega kuhinguka mukameka inducing na makauga ruo taki riu acio ri ni aria mangioka matare na ruo matire na ruo na matuko ne mathirire kana moka mena thina ungi wa mwiri ungituma tuone ni kwagiriire mwana ucio aciarwo ona takinyitie matuko kwoguo acio tumaheaga dawa cia induction of labor makaheo dawa iria ikurehe ruo rugutuma cervix ihinguke na mwana hote kuma ni atia mwi marigitari muhotaga kumenya ruo rwa maternal force labor neno area true kama ya Ngai ya natural ni atia muhotaga ku detect mukamenya nigo ndaigatiriri mutumia uri ugukana ruo ri angikorwo ni araigwa ruo na kahinguka ri iyo ni kumaanisha ena true labor kogo no expected delivery no expect mwana ucio aciarwo no he mutumia uguka no ruo ararira na gutiri no na warora ruo ruri rutire na contraction na nitire mai kana dewe daitete mai mekuma ruo ucio ni undu ungi tondu ru mai mangiuma tumaheaga 24 hours mai korwo mataciarite the mataiko mangikorwo matajiriirie kurimba then ni wega o induce labor agikorwo mai macio maima mwana akinyitie matuko kuma 36 weeks guthi na mbere mai mangiuma the best ni ku induce labor agikorwo labor day ku 4 ha turugo horo wigi dilation turauga ate tukira muthikiriria witu cervix ri ni agirwo ni kuhinguka nigetha mwana hote kuma kwoguo ri dilatation ni kuga atire cervix iyo ethiaga ikihinguka kinyere hinguka fio nigetha mwana oime na hari gacira kangidi kane mwatigire mutuhuthagira koru muno gagugithima kana ni tuhingukire riu atumia ngwicira ni makiugaga gacira kau gatirarehe gitio na mwendaga tuhinguke kinya kito njigwa mukiuga 8 are 7 are 6 ona ndarara kinya 10 kamwendaga dilation ikoro hingukite tene getha labor ikoro ni kinya ni wega na tuhinguke kugia mwana wega so full dilatation ni koragwo 10 centimeters 10 centimeters ruo hingukite fiuru no mwana wetereirwo gwikate kuma na muthimaga atia mukamenya ati ino A7 ino iki riu ri ni tuthomithitio kana ni twathomithirie uria twathomaga tugikirwo uria mundu athimaga ukahota kumenya no ni 2 cm ino ni 4 cm uguo okay wathima na ciara ciaku riu mutumia ugikorwo hita ringi anagia force labor bere ina uhotekeku wa gwicokera ringi agikorwo ni agite force labor the other pregnancy no icokere kana ire gwicokera koguo o mwana na njira ciake gatho Dr. Jane Ikonya guku Plainsview twake na ntondu akunyitwo geni ona githomo kiu no kia mwanya mwiroreri na muthikiriria ciothe ngugwitagwo tondu thiku cinura twirorera Facebook live ni njitagwo wa Boy wa Muturi no ugima mwega wa mwiri ni kirathimo Saimo tukongapi ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega.